Kūrera kumana washi we Ūthamaki Muruthi wa Juda komanda wa bara we Ūthamaki Muruthi wa Juda komanda wa bara we Ūthamaki
they know the bugatti that Terraire. Come on, then you will. They got it out. Oh, yeah, oh, baby. Oh, they were papa. Don't you mother man. Oh, can you so? Can you get it? Yeah, oh, papa. Oh, yeah, Kirene. Yeah, Ngoro, Yaku, you're one of that. Oh, they were papa. Don't you mother man. Oh, yeah, Rutaga. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Karibuni katika ibada yetu ya pili ambayo tutakayoanza na wimbo namba 2 Henyumba Njega, namba 2.
nyumba njega thĩinĩ wa Nuhu na ngarĩ njega ya mbere nĩ Ngoro mũtheru aikaraga ahotithagia kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano rwa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩkĩĩtana tũkĩrega andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano rwa andũ a Ngai kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya shaitani no wao tũtwaraga wega rĩrĩa wagũtwarana ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Give careful thoughts to your ways. Praise and worship team. Karibuni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salimia mwenzako mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Pigia Yesu makofi tumsifu Bwana kwa sababu anastahili sifa zote. Piga makofi yako. Gogotagai korwe kenete mesiria makwa mematheru tondũ we wiki wagereire Jehova Ngai gũtirĩ ngũgũca Ngai korwe kenete mesiria makwa mematheru tondũ we wiki wagereire Wiki, wage
ya bararite nema nikyo turamwambararia kiroko giki kyo muthi Dada, you just take 1 minute and thank him for what he's done. Omothe tutiramutwarira mabatara maitu. Omothe turenda kumwira niwe Ngai. Nikyo ngoro citu kiroko giki kyo muthi. Twakwambararia Ngai. Twauga we mutheru mwathani. Ngoro citu nicigukwambararĩtie umuthi kiroko giki kia mutho umuthi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa yale yote unatenda. Twakuheshimu. Twakupa sifa. Hallelujah. Ngoro yako. Ngoro yako. Leone okoinera. Nyodoria. We monene ngoro yako leone okoinera nyodoria we monene. Before tuinite rwimbo rũu ndenda ũrũine rumĩte ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ndũkauge tondũ nĩ tũraina. Asha, reke yume thĩinĩ wa ngoro waku. Ngoro ĩno itũ nĩ cirakũrendera Mwathani. Ngoro ĩno yakwa nĩ ĩgũbatarĩte nĩgetha mũthĩ wa mũthĩ twakwambararia Jesũ. Oh yes Lord. Ngoro yakwa
Oya kaida haka kumushokeria katho. Wegai mwene hinya. Wegai mwene kihoti wa mwone. Wene wote kinyendete hinya lili ni omone. Twakupa sifa, twakupa utukufu wa jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu. Wewe monene kukira gaishengeshe. Gotire kayo kihagata. Nikia kora shito mone. Shira washokeria katho. Tokiuga wewe monene. Tokiuga gotiri okiuhana sawe. Wewe ikarete igoro. Wewe ikarete akwa ya nene ya nene. Twakwena mere ya tokiuga terere. Citũ nĩ cigũkũinĩra Mwathani. Hinya na ũhoti wothe na ũnene wothe nĩ waku Ngai, nĩ tondũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ, Ngai witũ mũtũũra muoyo. Tũgakena na tũgakwambara na tũkauga tũkwenda gũtũũra nyũmba-inĩ yaku twĩonagĩra mawega maku, twĩyumagana na tũgĩcoka tũkonaga hinya waku nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene Ngai. Twĩ mbere-inĩ yaku Jehova nĩ tũkũhoya kũrekerwo mehia maitũ mothe ma gwĩciria na ma gwĩka Ngai, ona kũrĩa baba tũtekĩte ta kwenda gwaku Jehova tũkahoya tũrekere. Na nigetha Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũrĩithia na gũtũmenyerera, nĩ tondũ ithuĩ twĩ ciana ciaku na we wĩ Ngai witũ Mwathani. Nĩ twacokia ngatho nĩ service ĩno ya Gĩkũyũ Ngai, ĩtĩkĩra roho waku mũtheru athiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ, maũndũ mothe tũgwĩka Ngai witũ twĩke tũtongoretio nĩ roho waku mũtheru. Twagũthaitha Mwathani mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra mũndũ witũ kũmũiguĩra tha na kũmũririkana maũndũ marĩa mothe akũmenyithia. Nĩ tondũ baba twĩraga tũtĩraga nĩkĩ gũkwĩra kaingĩ ma, nĩ tondũ baba mahinda marĩa twakwĩra ndũhana mũndũ Mwathani, nĩ ũthikagĩrĩria na ũkahingia na ũgeka ta kwenda gwaku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova. Nĩ wega Mwathani ũndũ wa kiumia rĩrĩa twarĩ gũkũ Ngai, Jehova mũtũũra muoyo, na tũgĩkũhoya twarane na ithuĩ wiki ĩyo ĩthirĩte Jehova. Ũguo nĩguo wĩkĩte, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amwe makarwara ũkamahonia Mwathani, amwe makagerera challenges ingĩ nditũ Jehova, no we tondũ wĩ Ngai no ũhotete gũtũruta thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe, na nĩkĩo baba tuoka haha tũkwambĩrĩria na tũgũgũtĩĩa na tũgũcokerie ngatho. Amũkĩra ũgooci nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani kũiguĩra kanitha waku tha, ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtwarana naguo na kũũrĩithia na kũũmenyerera. Kanitha wa Jesu Kristo ũthereme thĩ yothe, andũ othe makũmenya na makwende na magũtĩĩa na mamenye nĩwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa Jehova. Jehova Ngai tũkaririkana kanitha witũ wa Presbyterian, Jehova mũtũũra muoyo tũkaririkana moderator wa General Assembly, ona arĩa angĩ othe Ngai witũ makoragwo kuo Ngai.
etekera kumeka wega even the presbytery, even the parishes, oh Father. Na makiria Ngai witũ tukambararia parish ĩno itũ ya Membley na kũrĩ we Ngai wetekera mwathani gũthiĩ na mbere gũtũrĩithia na gũtũmenyera na gũtũhe ũgĩ. Na makiria Ngai witũ wĩgocithie na ithuĩ nĩ tondũ baba witũ nĩ ithuĩ ũrehete rũgongo rũrũ na nĩgetha Ngai witũ wĩgocithie na ithuĩ Jehova. Twahoya kũhũthĩrwo nĩwe na ũrĩa wothe ũngĩona kwagĩrĩire na rĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Nĩ tũkwenda kũririkana andũ arĩa arwaru mwathani, amwe me mathibitarĩ na arĩa angĩ me mĩciĩ Jehova. Ngai witũ mwega na no kũrĩ amwe meyũmĩrĩirie moka gũkũ Ngai ona matekũigua wega na maigua no mekwenda kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Twakũhoya mwathani tondũ nĩ wohonagia ndwari ciothe Ngai, wĩtĩkĩra baba mwega gũtũiguĩra tha na gũtũringĩra kĩama Jehova. Nĩ tondũ watũhonia baba no tũkũgĩa na thayũ, watũhonia Ngai no tũkũgĩa na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mũno Ngai witũ. Jehova mũtũũra muoyo tũgĩthiĩ na mbere gũgũtĩĩa na gũkwambararia. Ĩtĩkĩra mwathani kũririkana bũrũri ũyũ witũ. Jehova mũtũũra muoyo nĩ bũrũri mwega ũtagaga gĩa kũrĩa na kũnyua. Mwathani mwega nĩ tondũ nĩ ũtũhete mbura, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mbura ĩno Ngai, na tũkamĩrathĩra mwathani ĩtuĩke ya kĩrathimo, o kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, na makĩria korwo ĩ ya kĩmera Jehova. Naguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Kũrĩa mwathani kũngĩkorwo kwa-affectĩtwo nĩ mbura ĩno mwathani, wĩna hinya wa gũthiĩ kuo na gwĩka maũndũ merũ Jehova Ngai, meyonere wega waku na magũcokagĩrie ngatho. Ĩtĩkĩra kũmatungatĩra na kũmamenyerera na rĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũkwenda kũririkana wa president mwathani Jehova Ngai na arĩa othe marathana nao mwathani, nĩ tũĩ matingĩhota ũtarĩ nao mwathani, nĩ tondũ arĩa wĩtongereirie matihotekaga Jehova. Thiĩ na mbere kũmeka wega na kũmarathima, maririkane bũrũri ũyũ mahinda maya Ngai witũ kũroneka kwĩna moritũ maingĩ, no nĩ tũramenya ndũrĩ Ngai wa kũhotwo, wĩ Ngai ũkinyanagĩria maũndũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa ona kwĩ governors mwathani arĩa othe mathurĩtwo Ngai, even the nominated ones, O dear King of Glory. Twakũhoya mwathani ũthiĩ na mbere kũmahe ũgĩ waku Jehova Ngai, mekagio maũndũ marĩa mangĩgocithia rĩtwa rĩaku. Ririkana kaũntĩ ĩno itũ ya Kiambu Jehova mũtũũra muoyo tondũ nĩkuo watuire atĩ nĩkuo tũrĩkoragwo. Ithuĩ bata itũ no gũgũthaitha ona gavana mwathani ona arĩa othe mekuo mwathani, even the MCAs, O Father, maririkane Ngai witũ no matungatĩra, nĩ tondũ magĩtũtungatĩra nĩwe maratungatĩra Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani. Rĩu baba tũkwenda gũthiĩ na mbere gũkwĩrekereria kumenya nĩ we Ngai na baba mwega nĩ ũtũharĩrĩirie kĩrĩa tũkũigua kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra mwathani ũkĩhũthĩra ndungata yaku mũtungatĩri witũ Reuben mwathani Jehova Ngai, ũmũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we Ngai, na ithuĩ baba mwega tũkĩmĩthikĩrĩria Ngai, tũgũthikĩrĩria nĩ gũthikĩrĩria na kũigua na gwathĩka, nĩ tondũ nĩ wĩtĩagĩra arĩa mathĩkaga nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra ũgoci wothe nĩwe twerekereria, tũkĩguga nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ me mothe. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũgua Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Baba itũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kei tuhurire Jesu ruhi rwega nĩ tondũ wa gũtũtwara wega. Thank you, God bless you, praise team, nĩ tondũ wa gũtũtwara thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu na ũndũ mwega. This time nĩ ihinda rĩa kwaya makĩharĩrĩria magĩũka, na church school makorwo makĩharĩrĩrio moke tũhote gũthara mathaa. Yes.
Tumahurire ruhiru wega. Thank you wanakwaya wetu kwa wimbo mzuri. This time ni hila ya kuhoera ciana. Walimu ambao tuko na wao tulehere ciana na ila shini tuto ni ya mamu wao. Even those little ones, kindly bring them. These are the children, these are the children that the Lord has made, that the Lord has made. And we'll rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, these are the children that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. These are the children, these are the children that the Lord has made. Okay, watoto hamjaboni. Muriega. Bwana asifiwe. Ai, mlisahau. Asifiwe sana. Mlisahau hiyo? Wacha tufungue shule nitawakumbusha. So we are happy to have you here. Tunawapenda sana kama hamjui hivyo. Na pia Mungu anawape. Na tunapenda mkiwa kanisani ya Mungu. Tunafurahi. Si ndio? Na msitoke. Na hata mkiwa watu wakubwa mwe mnakuja huku. Mnasikia hiyo maneno? Hakuna kutoka, si ndio? Muishi hapa milele. Wazazi tunafuraha sababu watoto wamekuja likizo. Najua nyumba zenu sasa ziko moto sana. Even the church is very lively with you. Tunafurahi. Naomba tusimame tu pamoja kwanza tuge witikio. Tushoke tuhoere twana tutu. Nitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe. Mungu wa iguru na thĩ na agetikia Jesu Kristo mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu. Akiambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Amen. By the way, ni Mungu wake koyo. Aja, are you sure? Mungu wake koyo. Aciarisha na cikiaria gikuyu ti uru. Kuratuika mundu aragwa njigiri kana ithatu. Ati ndanyitagwo ni dementia agikura. Hello. Mundu aragwa njigiri kana ithatu. Ndanyitagwo ni dementia agikatia. Agikura. It's not a rule. No ni kuonekete ati the more you use your brain, the better it becomes. Kukuru rahuthira ngwaji yaku kare gikuyu kare githweri kare githungu. Actually we are all multilingual. Twaragia ngwaji nyingi tutiaragia imwe, koguo ni wega ukorwo ni mugae kureke tuhoe. Thank you baba mwega na mutugi Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo muheani wa indo ciothe njega. Wambire na kĩo kĩa mwana waku Jesu Kristo kĩrĩa gĩtũririkanagia atĩ ndũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩega ũngĩtũima mwathani. Thank you nĩ twana tũtũ tũhete mwathani mwega, nĩ tũmamũkĩrĩte na ngatho nyingĩ Ngai witũ wa igũrũ. Ririkana aciari matarĩ twana mwathani, ona angĩ nĩ aritũ ithe witũ mwega na mũigua-tha, ona angĩ nĩ hĩndĩ maragĩa twana Ngai witũ mũtugi mahonokio no mae kĩrĩro kĩa ngoro ciao. Kana ciana itarĩ aciari mwathani mwega, ririkana Ngai witũ wa igũrũ ingite na gĩa kũrĩa kana gwa gũikara, ona kwa nĩ kũrĩ haro mwathani matirahota gũkena wega. Heana thayũ mĩciĩ Ngai witũ wa igũrũ na gĩkeno gĩaku. Ciana ici ikũrĩre kũndũ ikuonio wega waku na wendo waku mwathani, ikũrĩ igĩkũmenyaga na igĩkwendaga mwathani mũtugi. Honokia ciana iranyarirwo nĩ andũ aganu, ingĩ iranyarirwo nĩ aciari mwathani, ingĩ iranyarirwo nĩ caregivers. Ririkana aciari mena ciana challenge Ngai witũ wa igũrũ, mahetheri kwa grace. Nĩ tũrahithe witũ wa igũrũ ndo tũhete twĩkũheo mahande thĩinĩ wa itũra rĩrĩ bũrũri na thĩ ĩno yaku harĩa hothe ũngĩenda Ngai witũ wa igũrũ. Ũtwaranage nao na ũmagitĩre na matũũre makũmenyete na makwendete mwathani, na rĩrĩa ũgacoka ũkamahe muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ.
Na sasa watoto wangu, Mwathani aromurathima na mumenyagirire. Mwathani arotuma uthio ucio wake umwe na mukigire wega wake. Mwathani aroho mutireithia kana tumugege na thayo tuge amen. God bless you. Muthie na mutigathumbure mwalimu niguo. Msisumbue mwalimu. Sawa. Thank you. Wako. Netuma na yuthi githomo gike. Tena yuthi tungetaka tu pia kuwasalimia na tuwatambue kwa maana pia tawapenda. Kama kuna mwana yuthi na akuje. Aha, ndio hawa. We love you also and we thank God for you, and more so because you are in the church of God, and like I keep on telling you, wokone kore kirigiriro. Haya, karibeni hapa. Ndimwira mutungatiri ti moru muno. Nikara kunene kujeni hapa nikiwe wewe ai. Usikae bali na mchungaji. In fact, I'm your own advocate. Amjui hivyo? I'm your own advocate. Sawa sawa. We love you too. And you know, even the mwana mission tramina eno rugari na yekeno keige. We love you. In any case, God also loves you. Itoko haya nigetha Ngai twamwe hande thini wa itura riri bũrũri ũyũ na thĩno yake nene, tondũ Mwathani harĩa angĩkũhanda hatirĩ mũndũ ũngĩkweheria handũ hau, na you are not here by accident. Ngai akwandĩkĩte haha ũguo na anajua jina lako. Naomba tupige magoti, kanisa isimame, tuombe na nyinyi. Nikuhota? Utaweza? Thank you. Ngai mwega na mwigwatha ni turakena ni ũndũ wa anake ana airĩtu tuhete Mwathani. Ngai mwega twana okumarĩra mararĩ twana ũramagitĩra kũhĩa kana maũndũ mogwati mangĩraĩ namo Mwathani. Ithe witũ thengio nĩ kũmarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ tũrakena nĩ kũmenya atĩ gũkũ nĩ kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani mũtugi, na nĩkĩo nĩ tũramahoera vĩva yaku Ngai witũ igũrũ makiuma maithe na magĩcoka. Ngai witũ mĩbango ĩrĩa marĩ nayo ya mũtũrĩre ĩkinyanĩre nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani. Gĩa maitho-inĩ marĩa marĩ monaga, ũgĩe thĩinĩ wa matũ marĩa Ngai witũ marĩ maiguaga, ona tũrĩa tũrĩragia ndeto cia andũ a Ngai witũ igũrũ rĩ, koragwo rĩ thĩinĩ wacio Mwathani. Maringaringa mĩrango, reke mahingũrĩrwo Mwathani. Ngai witũ makĩringaringa mĩrango yo tũrwo Mwathani mwega, thiĩ mbere yao nĩgetha ũmahingũrithie, ũmahande harĩa hothe ũngĩenda, physically, spiritual na mentally Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ wa igũrũ matũre makwendete. Arĩa maracaria mawĩra mahe mawĩra, arĩa marĩ college magĩthoma Mwathani Ngai witũ wa igũrũ marathime thĩinĩ wa gĩthomo kĩao, na arĩa maracaria spouses Ngai witũ wa igũrũ rĩ, korwo thĩinĩ wa ũhoro ũcio naguo Mwathani mwega, na nĩgetha o mũndũ ũmũhe spouse megũtwarana rũgendo wega Ngai witũ wa igũrũ, ũtegũtũma wĩtĩkio wake ũtingiare, no makĩria ũtũme wĩkindĩre Mwathani, na manyitana guoko ũguo magũtungate thĩinĩ wa ũtungata wa gũteithania, na kũrĩa twana tũrorĩ mahe Mwathani tondũ nĩũkũmahe twana Ngai. Nĩ tũĩ ũguo Mwathani, tũramaneana moko-inĩ maku ma wendo mũingĩ, rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na rĩu twana twakwa Mwathani aromũrathima na mũmenyagĩrĩre, Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwe na mũkĩgire wega wake, Mwathani aromũtiraithia kana atũme mũgĩage na thayũ tuge amen, amen. Thank you so much. We love you. Na nitwakena mũno nĩ ũndũ wa gũka kanitha. Kwa Kisungu aliniambia wataninunulia Prado, but before Prado I'm very happy you have made me great. Kwa hivyo ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. This time nĩ ihinda rĩa kũigua tũkinyĩtwo ũgeni na tũkĩmenyithio mamanĩrĩra marĩa marĩ kuo nĩ karani witũ. Karibu registrar. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono, Bwana Yesu asifiwe. Nikugoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ mwerũ wa gũka nyũmba-inĩ yake kumia na kũmũgatha, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ atũmenyereire na nĩ ũtũmĩte tuone mũthenya ũyũ mwerũ tũkĩte nyũmba-inĩ yake kũmwĩra tu nĩ agĩrĩire. Njĩtagwo Richard Mbũrũ wa toro na nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa, ndĩ na thayũ. Kristo nĩ mwega. Ngwenda kwambĩrĩria na kwamũkĩra ageni aitũ
njurie kana nĩ kũrĩ na ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmere karibu tũkĩhoya Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ wega, tũrĩ na ageni ndo hahũrĩra rũĩ. Ageni tũmendete, Ngai arokũrathima na gwĩke wega, na twarĩkia gĩthomo no tũhoe atĩ tũgĩe na kahinda ga kuonana, tũmenyane wega. Ona ningĩ nĩ ndona wĩna kĩheo kĩa mwanya gĩa praises, na nĩ wega nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ wega tũngĩmenyana wega, tũkũ-introduce wega, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtungata Ngai tũrĩ hamwe. Twakĩrĩkia tũcemanie haha gũkũ nĩ deacons harĩa tũgũtũngana nĩgetha tũkĩgĩe na kahinda ga kũmenyana wega. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na seminar hamwe na commissioning ya atongoria a mwaka wa 2023-2024, na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa seminar ĩyo na commissioning, na tuge atĩ atongoria othe nĩ maraingĩririo wĩra-inĩ, rĩu makĩrĩ wĩra-inĩ, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kahinda kau. Rĩu ningĩ thutha wa ũguo nĩ ũhoro wa kũneana wĩra na kwamũkĩra wĩra wa obici ĩrĩa onetwo. Rĩu tũkiugĩte atĩ by mweri 22 wa December wĩra ũcio wa handing over and taking over ũkorwo ũrĩkĩtio nĩgetha ũhoro ũcio wa andũ mambĩrĩrie kũruta wĩra wega. No rĩu thutha before andũ makĩneane wĩra obici ĩrĩa ngũrũ, makĩmenya atĩ marĩ o wĩra-inĩ kinya rĩrĩ mũthenya ũrĩa magagĩka handover na warĩa angĩ makĩoe wĩra. Koguo gũtigakĩgĩe na ũhoro wa kuoneka ta hatarĩ na mũruti wa wĩra, nĩ tondũ obici ĩrĩa ngũrũ igagĩtiga kũruta wĩra wona yake handover to the new office, na nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ o wega. Ũmũthĩ gĩthomo tũratongorio nĩ elders, na ngwĩhoka nĩ marutĩte wĩra mwega. Mũngĩtĩkania na niĩ no mũmahũrĩre ũhĩ nĩgetha makĩigue atĩ nĩ wega, nĩ meharĩirie wega, na nĩ tuma na gĩthomo gĩa gĩthũngũ nakĩo gĩathiĩ wega, na tuma na gĩathĩ kĩa indo cia Mwathani thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ, na no tũgũkorwo na kahinda ta kau thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na kwĩhoke atĩ nĩ mwarĩirie ngoro cianyu wega, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũtungana na Ngai witũ thĩinĩ wa service ĩyo ya Holy Communion. Naguo mũthenya wa kiumia mweri 3 wa December nĩ mũthenya wa Christian Education, nĩ mũthenya wa church school. Nĩ church school magakorwo magĩtongoria gĩthomo. Church school kiumia kĩao gĩkwambĩrĩria kuma mũthenya wa rũciũ, na climax yao nĩ mũthenya wa kiumia. Koguo nĩ tũkũmũthaitha atĩ mũke mwĩharĩirie nĩgetha tũ support wĩra wa church school na mũbango ũrĩa menaguo thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ wa 2023-2024. Matingĩhota kũruta ũcio wĩra mũtangĩmahe support, na tũtateithie atĩ makũrie ciana citũ, macirute na maciharĩrie wega, makorwo na wĩra mũingĩ wa gũtungatĩra ciana citũ. Please, nĩ marabatara your great support. Koguo kuma naguo mũthenya wa rũciũ nĩ megũkorwo na kĩrĩa gĩtagwo VBS kana Vocational Bible Study. Kuma mũthenya wa rũciũ kinya mweri 1 December nĩ megũkorwo magĩũka gũkũ o mũthenya kuma thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ, na maratageti ciona cia kuma PP1 kinya class 8 standard 8. Icio nĩcio ciana iria marenda gũkorwo nacio gũkũ nĩgetha ciana icio ciharĩrĩke wega. Rĩu makĩrĩ holiday marutĩke, na nĩ wega mũgĩkĩra na ciana cianyu ciũke gũkũ. Nĩ megũthaka hamwe, nĩ mekũrutwo, nĩ megũikarania wega, na magĩkũre makĩendanaga na makĩmenyaga Ngai. Ũguo please rekei ciana ciũke nĩgetha arimũ a church school makĩmateithie itenya rĩu. Kuma ofici ya evangelist nĩharĩirie crash program ĩkwambĩrĩria kuma mweri 27 nĩguo mũthenya wa rũciũ kinya mweri 1 December, na nĩ crash program ĩno
nĩ ya kũharĩria andũ nĩgetha mabatithio na ningĩ maigĩrĩrwo makonfirmwo. Koguo please ona ciana ici ciũke nĩgetha marutwo nĩ evangelist, naguo mũthenya wa Friday nĩ makarutĩrwo igongona rĩa kũbatithio hamwe na confirmation nĩ mũtungatĩri witũ Friday thaa 7, na nĩ njũĩ nĩ egũcoka agĩkindĩre hau. Koguo ũhoro ũcio ũkĩrĩ kuo, please ona ciana ici ciũke nĩgetha makorwo na evangelist witũ makĩrutwo ũhoro wĩgiĩ kanitha witũ ona wĩtĩkio makindĩrĩke wega. Ngai aromũrathima na mwĩke wega nĩguo. Nĩ ndĩna kuma PCEA Membley School nĩ maranĩrĩra atĩ mena mawĩra merĩ. Ũmwe nĩ head teacher wa PCEA Membley School, skuru itũ ya PCEA Membley. Nĩ marenda kũihũria ithenya rĩa head teacher na nĩ makĩanĩrĩire wĩra ũcio, makaiga atĩ deadline ya application nĩ mweri 10 wa December, na nĩ makĩandĩkĩte maũndũ maingĩ marĩa suitable candidate ekũbatara gũkorwo namo. Koguo in case no ũkorwo ũkĩenda kũ apply, ũngĩnyona no ngũnengere mabataro acio mothe nĩgetha ũkĩmathiĩ through ũkĩ apply ũkĩhete ũgĩcokia maũndũ marĩa marakĩbatarania. Ningĩ nĩ manĩrĩire atĩ nĩ mekwenda kũregister suppliers a PCEA Membley School, makĩheana the various categories cia indo iria makĩbataranagia, na deadline ya kũ apply nĩ mweri 10 thaa 5 cia rũcinĩ. Koguo please opportunities icio ciothe cikĩrĩ ho, you can pick them from me na nĩ ngũgĩkũhe nĩgetha ũkĩmathiĩ through na ũkĩ apply. From the youth desk maratũmenyithia atĩ nĩ maharĩirie retreat ya gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kiambu Paradise Lost mweri 10 December 2023 kuma thaa 5 kinya thaa 9, na marĩhi nĩ ciringi 500. Magakiuga atĩ mekwenda aciari support youth, wa mbere kũmateithia na ciringi 500, na kerĩ ũkĩmahe rũtha nĩgetha magĩthiĩ retreat. Ona nĩ mekwenda gũikarania wega na makĩgĩa na retreat na kũbanga maũndũ mao. So please onao nĩ marahoya mũmahe support ya maũndũ macio marakĩbatara. District Fellowship Tumaini District tugacemania Tuesday kwa Mama Wambui at thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ Kiambu Road. Magacemania kwa Masi wa OJ at 5:30 p.m. ni Tuesday. Gĩtothua North magacemania Tuesday kwa Evans Cairo thaa 11:45. Nayo Gĩtothua South ni kwa Mr. and Mrs. Wambogo Tuesday 5:30 p.m. Nayo PCMF nĩ matũmenyithia atĩ mũthenya wa Kiumia nĩ magakorwo na kĩrĩa metaga breakfast meeting kuma thaa 1 cia rũcinĩ, na nĩ maraiga atĩ mekwenda arũme othe whether you are PCMF kana ndũrĩ wa PCMF ũke thĩinĩ wa breakfast meeting. Nĩ marĩ na maũndũ mekwenda kũ discuss. So please next Sunday. Okay. Rĩu nĩ ngũthoma kũrathimirwo hiki. Sorry, before I thomete kũrathimirwo hiki, ndĩrehoywo menyithia andũ requirements cia head teacher. Knowledge, skills and experience kũrendeka diploma holder in teaching, valid teachers service commission registration, ukorwo na diploma ya education na ukorwo na registration ya TSC, experience kũrendeka mĩaka 3, 3 years relevant working experience,
na administration exposure will be an added advantage. Additional skills, organizational skills, computer literacy skills, exceptional commitment to accuracy and attention to details, ability to multitask and prioritize work amidst competing demands, excellent writing and oral communication skills. Sireho na wakili na kinya laws and responsibilities. He modula kwa interested no akinyo ndiki muhe yothe na kana I can share the same even on soft copy nigetha mundu akimithi through. Leo kuthoma horo wa kurathimirwo hiki Mr. Charles Rovia Mukudi na mutumia wake Eva Waruguru Kige akanitha wa PCEA Membley Church PCEA Membley Parish nimekwenda kwandikithia na kurathimirwo kihiko kiao kwigukorwo kwi mundu uwi kigiria kiho kingigiria andu acio eri marathimirwo kihiko kiao ta uria kanitha wa Kristo wathanite ndari hingo atagirirwo ni kumbura uguo mbere ya muthenya wa mweri 2 December 2023 kwaga undu ukumburwo na wikirwo kihoto andu acio eri ni makarathimirwo kihiko kiao kanitha-ini wa PCEA Membley mweri 2 December 2023 muthi wa Jumamothi thaa 4 cia rucini thini rianirira ria gatatu tondu hiki ni wa next Saturday ni weguka mwathani arathime acio makirie kurathimirwo hiki wao kanitha-ini wake na marua maya magasainwo ni Reverend Ruben Gitaung'ang'a our parish minister. Ona ningi ndina kadi ya kuma kuri Eva Ngige na Charles Robia with the blessings of our parents cordially invite you to our wedding mweri 2 December huko PCEA Membley thaa 4 na reception ni Imani Park Gardens Roiro. Riu tondu uhiki ukirie gukinya na mucere ni muhiu ni kwenda gwita Charles na Eva nigetha mumamenye na ningi matwetire uhiki. So please Eva and Charles ukai nigetha mwetire andu uhiki. Ngai aramurathima na mwike wega. Good morning church. Muriega fiyo kiroko giki. Nikene wega ni kumuona kiroko kyo muthi. Hari maritwa njitagwo Charles Rufia wa Mukudi. Kuma Canaan district, that's where we fellowship. And I'm also a father. I have my arrows to the arrows oturiotene diwako huko juu. Those are my arrows, so I'm also a father. Na nigenete muno ne kumwita umuthi. Yes, twino hiki na hiki urikuo, and I'm excited for that day. Now our reverend, we have worked with our reverend this journey. Na mundu utaonete reverend one on one. You should. He has very interesting stories. Mwone one on one. Very interesting stories we have had over the last month. So mumuone, and our elder who is not with us this session in the morning. And I think you will also want to hear from the bride. Kana anakubaliana na mimi harusi iko. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwo njĩtagwo Eva Rufia na makĩria mũguo Christ is Lord in my soul, na nĩngenete mũno ngĩrũgama haha ngĩmwĩtĩra ũhiki witũ o ũguo mwaigũ gakorwo Saturday thaa 4 kũrĩa gũkũ kanitha-inĩ na later to the Imani Park Gardens. So all of you feel welcomed. Praise and worship choir and the entire church, you are very much welcomed. God bless you as you purpose to attend. Tuapige makofi mazuri. Thank you. God bless you. This time we have tuna mugeni tushereire Madam Salome. Kindly take the floor. Bwana asifiwe. Hamaretwa
Thank you. Hamaritwa njitagwo Honorable Salome Kimata, ni mutumia wa Pastor Lincoln Karaoke Deliverance Church. Na makeria nigenete mathaa maya ni undu wa Mwathani kuhonokia ngoro yakwa. Reverend, thank you for giving me opportunity to stand on this great altar. I'm so happy. Invited to haha kumwariria undu wigie andu aria makoragwo na mawathe, and more so ciana iria ciena mawathe. Hetwo ndagika 15, and I love obedience. I really want to stick to that. Wathe niki tondu andu aingi matikoragwo makimenya wathe niki, na nikio wonaga andu mena different perceptions, na na dirauga tondu I'm aware of the shoe. Nye ni danyitirwo ne wathe ndikana kanini de slightly above 2 years, ndiathecirwo cindano ya polio na ngituika mundu wa gukorwo na wathe. Wathe no ukorwo wi wa meciria, no ukorwo tarona, no ukorwo taraigua, no ukorwo na wathe wa ngothi ta andu aria twetaga people with albinism, na ciana ingi ikoragwo na wathe wa autism. Wathe ni wega kumenya uria mwagereirwo ni gutwariria, tondu uria wariria mundu ucio ni utumaga akeitikia kana agathie thi. Tigai gutweta cionje, tutire cionje, turi andu aria mena mawathe. Na twahuthira ruga ya githungu tutietagwo disabled people, twetagwo people with disabilities. Rege no utukanirwo uge what is the difference between the two. Riria weta Salome mundu wina wathe, wamba kuona mundu, wacoka wona mundu wina wathe. No riria wajeta a disabled person, you expect retro from me. Ona riria andu ara mahuthagira technology, riria waiga a system is disabled, you don't expect it to operate. Koguo no tuhoe mutige kuhuthira what we call demeaning caricatures, muonage andu no ni andu mena challenges. Wathe ti kindu kigwatanagio. He hindi mwe tuonaga twi bunge ukona mundu waikara thi wina wathe ukona ungi agithi guikarira giti kiu kingi kana giti kiu next to you gitire na mundu. Wathe ndugwatanagio. Undu ungi naguo ngwenda kuga, mungiririkana riria Daudi oririe kwina mundu umwe utigarite nyumba-ini ya Saulu nigetha nyonanie tha cia Ngai for Jonathan's sake. Ni kwerirwo kwina mundu umwe wetagwo Membley, no matiakinyirie hau, mathirie na mbere kuga na ni mwonju, tondu andu aingi twina wathe mationaga mundu. They will go beyond talking about your weakness. Dirauga uhoro wa Membley ni undu wa ki? Ni tondu ona riria Membley etirwo augire riu nie ndita ki, eigananirie na ngui nguo. Ni tondu maita maingi ni tukoragwo na what we call low self-esteem. And this is mostly informed because we have what we call inherent issues. Andu aingi twina wathe ni tureragirwo ni undu wa andu kwaga gutwerewa, tukamenwo, ukona andu aingi mareragwo in a very toxic environment, magakorwo matendetwo. They suffer rejection. No ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni wonire haria kirikiriro uria mundu ucio aikarire, ni atuikire wa kurathimwo. Undu wa kere ngwenda kwaria uhoro wa andu aria mena mawathe, ciana icio ina mawathe, na makiria we na wathe. Ndirakuhoya oikare ta mundu uria wetagwo Batimayo. Batimayo riria oririe akienda kuhonio, atu akwaria eragwo atia kira. He was ridiculed. But I love this man because of one thing. The more he was silent, the more he shouted. Ndirenda kuga atia, wewe na wathe ndugetekere maundu macio maguthiururukeirie to silence you.
Go beyond those obstacles. Todo na okoro ni aciari matarakuerewa kana magakumena kana the society deraku appreciate. Shout. The more you will be silent, shout the more. No go shout to gwa kanua. Ekashieko. One year do, disability is not inability. Nyeri adaki nyire kuigira shukuru. I come from a polygamous family. Ne kweli ruonie nyabe diga guthie thukuru jeterera mwana wa nyumba wenge tuigananie miaka. Ugakiuria atiriri mutari amahatha mugakiiganania miaka ri. Ithe duoranwo ni githomo. So what am I saying? When I joined school, I made use of that opportunity. Niki kiratuma njugi uhoro ucio ni tondu githomo he mwana ucio wina wathe ni kindu very important. When you are empowered as a person with disability, he kindu kimwe uhataga ku achieve. You have what we call independent living. No can reduce dependency syndrome. Riria wina wathe ndonekerwo hinya, ndonahe opportunity, no watuweka wa kuhithwo. Tariu ni angikoro ndiatwarirwo cukuru ingeikaraga muturire witagwo adult baby. Na ndaiga adult baby ringi no ndi mu confuse mwaje kuria atiriri mundu angikorwo atie mwana na akorwe mundu mugima. Angikorwo ndoikeretwo hinya, you are not empowered. Miaka ni ugukura no tuweke mundu mugima. No muturire urikaraga ta mundu a dependent. So ndirahoya undu mwe mututeithie mutuhe opportunities so that de mwana jikare maisha ma mwana ndagimara jikare muturire wa mundu mugima. Negwada kwariria aciari aria mena ciana cina mawathe. Kana you are a caregiver wa mundu mwana ucio wina wathe. Ciana icio ndahoya undu mwe matwaro assessment. Assessment ni ikagwo thiini wa mathibitari public hospitals na ni free. Niki kiratuma mwana ucio eko assessment. Wa mbere mwana ucio assesswo ni ekuhota kumenyekana thukuru iria agerirwo ni guthomera. To ni tuonete ciana ingi ndira placewo in long running institutions. Mwana ucio aragwo ni mwalimu we mujinga hushiki kitu. No mwana ucio ti mukegu, kiria mwana ucio nakio is a running disability. Twara mwana eco assessment. Undu ngi naguo tuma ciana assesswo, mwana ucio assesswo ni ekumenyekana the right assistive device. Wheelchair to wheelchair, no uhe mwana na wheelchair etuike ya kumuthukia, mwana ucio ni ekwenda ku assesswo. So wamenya need na thina uria wina mwana ucio ni ekuhota gukorwo agiteithika in the right way. Uhoro wa cukuru, ciana ni cietikirio ithie thukuru tiga kuhitha mwana. Wona wahitha mwana ona agimara ona akinya miaka 50 we muciari egutura cianda-ini ciaku ndari hindi agakweherera. But when you empower and give opportunity, we shall, and I say we because I'm a person with disability, we shall be off your shoulders. As I am about to conclude, negwada kwariria aria mandikanaga employers twandikei tuhei mawira. Kanitha toyo ni uri administration na kuri ona ashirika mena mawathe kana ona angi members of the community tuhei wira so that you are able to empower us. We need equal opportunities. Kanitha ithuothe ona twina mawathe, we require spiritual nourishment. Ndirathire na ha githunguri ndirakora kanitha kanini muno ni karumu ga 10 by 10. Andu aria me hau ni aria mena wathe wa kwaga kuigua. No twende gukorwo thiini wa mainstream church. But what is the hindrance? What is impeding us from doing that? Turakora kanitha doka ha de Salome rege gaida hete kiheo gia kuigua ona muhunjia kihunjia ndingeigua. Rekei to embrace uhoro wa sign language magakorwo kanitha-ini nigetha ona ithuĩ tugakorwo twi hamwe na andu aria angi. Uhoro wa physical infrastructure. I was very happy when I was seated there. Dona my brother ikarete haria or my son. Dakena ati dara need gutindikwo guku kanitha nie kuingira agoka gaikara haria
because the world built environment is very enabling. Odosi odaigwa danyiha, Reverend, may God bless you. Wa mwisho, negwenda kuga, kanitha, you form a critical mass. Kanitha, muri ado aige, you have huge following. Na nemothikagiririo ni top leadership. Ndirenda kumuhoya ndinyihitie, mututeithie as a disability fraternity, turobe thirikari riria kurekwo appointments ona andu acio mena mawathe magatuika aguconsiderwo. Mukaigona acirika itu angi mena mawathe kanitha-ini, they are able to do 1, 2 and 3. Tondu twahe opportunities, we are able to shine in our respective corners. My very last one, ndirenda kumwira atiriri, ibuku ria Ngai riria thomaga Biblia iranjira, we are fearfully and wonderfully made. Na Ngai ni akenaga ona riria kugocwo ni aria eumbeire. Ndahoya mutu embrace Ngai ni akenaga ona Salome akirugama uguo akamugosha. Turehei hakuhi, mutuende, mutu embrace mainstream disability in the church. Na mweka uguo, Ngai ni ekumurathima. Ngai witu amwike wega. God bless you. Thank you. Thank you, our facilitator. Mugi ni mutare, na nijio mundu ndaigua hari hake. This time ni hinda ria gukira, ni hinda ria kuheana. Tuthire marathoni muno, ni hinda ria kuheana mihothi itu, tutongorio ni Elder Daniel. Rekei tuharĩrĩrie, ndeciria tuharĩrĩirie kĩrĩa tũreheire Mwathani, ona tũkĩcokagia ngatho nĩ gũtũhe opportunity ya gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yake, twĩna ũgima wa mwĩrĩ na irathimo nyingĩ Ngai atũrathimĩte nacio. No njũrie arĩa mena tithes, Thanksgiving, moke haha ũrĩa twĩkaga nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Tũrĩ na andũ tacio mothe, tũrũgamei na igũrũ ithuothe. Anyone like that? Mũtungatĩri, no tũkũrie. Bwana Yesu asifiwe. Ni undu wa bata muno guka nyumba ya Ngai wina kindu ya kumurehere, koguo tukamba gucokia ngatho ni undu wa uguo. Coke tuhoe Mwathani atwamukire na iheo citu. Rekei tuhoe. Ni gukena turakena baba witu iguru ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo. Ni undu wega waku no tugi waku baba uria utwendete naguo. Niwe watuheire mwana waku amweke uria uturikania ati ndwiki na kimwe kega ungitwima baba mwega. Turirikanagia wendo ucio Ngai witu wa iguru. Thengiũ tondu twanite na ciana ciaku ikinyagwa ikinya makiumaga maithe na magicoka. Ona ukarathima wĩra wa moko mao Mwathani na makona kindu gĩa gũkũrehere mahinda marituhĩte ũguo baba mwega. Thank you for their faithfulness, dear Father. Tondu matinoigua ũrĩa mbeca inyihĩte, matinoigua mathĩna manyihĩte Mwathani, no nĩ matarĩte mathabu ma 10% na nĩ makũreheire rathima wĩhokeku wao Ngai. Mathitũre no mamakie, itũraugĩte no ũhe mũndũ mbia gwa gwĩkĩra Mwathani. Ngai witũ maririkane, ũmehererie memenyi ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha Ngai witũ wa igũrũ nĩ gũtigara maciũthĩ na family ciao o irĩ cia gũkũgocithia. Mwathani tũrĩ na iheo tũkũreheire twĩtaga cia kawaida, no gũtirĩ kĩndũ gĩa kawaida harĩ we Mwathani, tondũ ciothe nĩ cianyu cia ngoro citũ. Mwathani onacio ciamũkĩre, nĩ tũkũreheire na wendo mũnene Ngai, no tũhe gĩkeno kĩrĩa waheire ndungata yaku Habili. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ.
Amen. Amen. Thank you so much. God bless you. No Joria Deacons. God bless you, Katoto. Deacons yara to gutaithania nao haha. No makuhĩrĩrie ona arua. Nĩ tũrĩ na Garili district nĩ moke. Na Gĩtũthua North na Gĩthũngũri East. Rekei tũhiũhe na arua. Na twĩ na Gĩtũthua South. Sorry. Gĩtũthua East, Gĩtũthua South na Gĩthũngũri East. Ĩno nĩ Gĩtũthua North. Na Gĩtũthua South na Gĩthũngũri East. Mekuo. Nĩ wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Bethlehem. Toka gũkwĩra nĩ wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Bethlehem. Twĩkĩte wega mĩtũrĩre-inĩ itũ toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra wega toka gũkwĩra Spring Valley, Jerusalem. Toka gũkwĩra nĩ wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twĩna Spring Valley. Toka gũkwĩra Gĩthũngũri West. nĩ wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gĩthũngũri West na Canaan. Tũrutete gũkũ nĩ hinya waku. Toka Gĩthũngũri West, Canaan. gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra Twĩna Juda. nĩ wega toka gũkwĩra nĩ Flyover. wagĩrĩire. Ũtware iheo citũ mbere yaku toka gũkwĩra Tumaini. nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra nĩ wega toka gũkwĩra Canaan, nĩ Canaan. wagĩrĩire. Toka gũkwĩra Tumaini. nĩ wega toka gũkwĩra nĩ Twĩna Macedonia. wagĩrĩire. Toka gũkwĩra nĩ wega toka gũkwĩra nĩ Kiambu Road. wagĩrĩire. Nĩ ũtũrathimĩte Mwathani. Kiambu Road. Toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra Mwathani wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra nĩ wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra nĩ wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tũrũgame na igũrũ. Iheo citũ mbere yaku Ngai toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra nĩ wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra nĩ wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra nĩ wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rekei tũikare thĩ, Ngai amũrathime. Na Salome no twende ũrĩũka rĩngĩ. No watwarĩria na njĩra nene mũno. God bless you. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkiraki tũthomerwo ciugo kana kiugo kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigwo mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna mathoma merĩ. Ithoma rĩa mbere tũkũrĩa na kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 kuma mũhari wa 25 nginya mũhari wa 34, na rĩa kerĩ rĩ kuma Mathayo 13 44 to 50. Mathayo 6
Makamahariga 25 turikie. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩka mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩke mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo. Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itindaga kana ikagetha, itihandaga kana ikagetha, kana igaita makũmbĩ, na ithe wanyu wĩ igũrũ nĩaciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene gũkĩra icio? Na inyuĩ-rĩ, no wanyu ũngĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Na nĩkĩĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo? Taranagiai ũhoro wa itonga cia gĩthaka, ũrĩa iha ikũraga, itiĩnogagia, ikĩruta wĩra, kana ikogotha ndigi. No ngũmwĩra atĩ Solomon arĩ na mwago wake wothe, ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, akorwo Ngai nĩagemagia ũguo nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩgũtinda o ũmũthĩ na rũciũ ikaroka gũikio icua-inĩ, githĩ ndangĩkĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ? Tondũ ũcio-rĩ, tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩĩ, kana tũkũnyua kĩĩ, ona kana tũkwĩhumba kĩĩ, nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Tondũ ithe wanyu wĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩmũbataragio nĩ indo icio ciothe. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩmũrĩkĩragĩrĩrio. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩgũkorwo rũciũ nĩrũgetangĩkĩra ruo rwene. O mũthenya nĩũiganagwo nĩ ũũru waguo mwene. Ithoma rĩa Ngai nĩrĩgũthiĩ na mbere. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Mathayo o ĩyo gĩcigo gĩa 13, na twambĩrĩrie mũhari wa thĩinĩ wa 44. Mwakorwo nĩ muonete nĩ tũkwambĩrĩria gũthoma. Ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na mũthithũ wa indo wahithĩtwo mũgũnda, na rĩrĩa wonirwo nĩ mũndũ agĩcoka akĩũhitha, na tondũ wa ũrĩa aũkeneire agĩthiĩ akĩendia indo ciake ciothe akĩgũra mũgũnda ũcio. Ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na mũndũ mwonjorithania wacaragia ruru njega,
na ona ruru ĩmwe yarĩ goro mũno, agĩthiĩ akĩendia indo ciake ciothe akĩmĩgũra. Ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhaanaine na rũgara rũnene rwa ndigi rũrĩa rwaikirio iria thĩinĩ, rũkĩũngania ciũngũyũ mĩthemba yothe, naruo rwaiyũra andũ makĩrũgucia rũgĩkĩ-inĩ, magĩikara thĩ magĩthurania iria njega, magĩciĩkĩra ikabũ-inĩ, nacio iria njũru magĩcite. Ũguo no taguo gũgekwo ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya. Araika nĩ magoka maamũranie arĩa oru na arĩa athingu. Marua 50 nĩho tũkũrĩkĩria. Na maikie arĩa oru icua-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwaki, kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Mwathani atũrathimire ciugo ciake, tũgĩcoka kũigua. Amen. Thank you tondũ wa athomi acio matũthomera wega. Rĩu tũgũkĩra na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo namba 47 iria njerũ na iria ngũrũ 38. Ngai e haha na nĩ ekwenda. Mwathani tũkũhoya tũhe hinya mwerũ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ ũtwĩtĩte, na nĩgetha tũinũke tũrĩ na hinya ũcio mwerũ. Hũthĩra ndungata yaku ĩtagĩrĩre na ũkĩre ciana ciaku ndũkahĩtũke, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tunaweza keti. Nĩ ngũmũgeithia wĩaraho mĩega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani mũrĩega. Ndĩmũhe ngeithi cia nyina wa Grace, nĩ anjĩrire ndoka ndĩmũgeithie. Tũtiganie nake kĩroko. Ndĩ mwega, Ngai witũ nĩ amenyereire wiki wethirĩte, koretwo na maũndũ mayo o maingĩ. Amwe nĩ mũkũmenya tũrarĩ na ciana irakoragwo gũkũ, nĩ tũrarĩ na midweek service ya kuota ĩno, na midweek service kuota nĩ ya andũ othe ti arĩa mararutĩrwo magongona. Karibuni tumsifu Bwana pamoja. Iwe ĩgĩgoka harĩ ũguo February, that's when we have our quarterly midweek services. Nĩ tũkoretwo nao tũragĩa na seminar leaders ira na tũramatonyia wĩra, na nĩtũkenere Ngai witũ aigua na gũtũkinyia mũthenya ũyũ atũhete mũthenya wa ũmũthĩ na kũmuona. No tũrageria ũrĩa tũkũ-manage mathaa mũno. Ona Salome nĩtũngĩakũhe ndagĩka nyingĩ, no rĩu kuma gĩathĩ na nĩtũgeragia kũnyihia maũndũ nĩgetha andũ aya tũkamahora, tondũ nĩ wega kũmenya thaa iria wahe Mwathani. Nĩtũrageria mũno na no tũrathoma, and we shall continue adjusting until we get there. Tũrathiĩ tũkĩanagĩria na athuri haha ũguo tũikarĩte ũguo tũkĩana haha nĩtũkũrora, na no tũgũthiĩ tũgĩciragia tũkĩmwĩciragia nĩgetha
watiga kunoga wikarite hau thi muno na Ngai witũ nĩ egũtũteithia thĩinĩ wa maũndũ macio. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwanyu ona gwathĩka kwanyu. Ihinda rĩrĩ ciana ihetwo rũtha, nĩ wega mũgerie mũno mũgĩe na mahinda nao, tondũ nĩ kũrĩkinya hĩndĩ mwana ũcio andĩkwo wĩra athiĩ kũndũ na mũranwo ũndũ mũrĩonanaga hanini mũno kana ithuĩ ihinda iraya. Mahinda ma Ngai witũ amũhete mũtikae kũmatua ma TV kana ma mũndũ thimũ-inĩ yake. Rekei rĩu ciambe cigwo kando, mwaranĩrie, mũmenyane, tondũ nĩ ciragiria twendane kana tũmenyane. Koguo take this time to speak to each other. Nĩ wega mũno kuoya mahinda maya, tondũ mwana ũrĩa wĩ college rĩrĩa arĩandĩkwo wĩra mwahota kũranwo nake, mũranwo biũ, na rĩu nĩ gũka gũgũcerera ta mũgeni. Koguo mahinda ma Ngai akũhete ti maingĩ mũno, mahũthĩrei ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa ciugo cia mbuku ya Ngai toguo twathomerwo, na iratongorio nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrera ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kũrera ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thĩinĩ wa mbuku ya Ngai nĩ twĩragwo atĩ Johana Mũbatithania nĩwe warĩ mbere ya Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa hokaga tũthi mbere ya president na mũkamenya arĩ hakuhĩ harĩ cino tũheanaga, tũkamenya rĩu president ndarĩ hanene, nĩ hakoragwo metagwo Herald, nĩo matongoragia. Na Johana nĩwe wokĩte mbere ya Mwathani witũ Jesu Kristo, nokĩte akĩraga andũ mwĩrirei tondũ ũthamaki wa Ngai ũrĩ hakuhĩ. Okĩte akĩraga andũ ũguo. Nake Mwathani witũ Jesu Kristo oka akĩanjia kũhunjia ũhoro wa Mwathani wa ũthamaki wa Ngai, na akaragia mwĩrirei tondũ rĩu ũthamaki wa Ngai wĩ haha nĩguo ũyũ. Ũthamaki wa Ngai ũrĩ haha. Na nĩ wega nĩ tũragia ciũria rĩmwe tũroria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũhana atĩa, nĩ kũndũ tũkoywo tũtwarwo kana nĩ wa kĩroho. Nĩ tũragia ciũria icio ciothe rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Rĩrĩa twĩ gũkũ ta ciana cia Mwathani, tũrĩ Akristiano, tĩ ciana cia Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa watũtuire ciana cia Ngai twamwĩtĩkia. Na nĩ ũndũ ũcio ikinya rĩa mbere rĩa kũgĩa na ũthamaki wa Ngai nĩ kwamũkĩra Mwathani witũ Jesu Kristo ngoro-inĩ yaku, nĩgetha ũgĩe na ũthamaki ũcio. Tũgacoka nĩ tũrĩ na theme ĩno twacaririe haha ya kuga mũndũ amenyagĩrĩre mĩthiĩre yake, consider your ways. Tũgĩciria ũhoro wa kũgĩa na ũmenyo mũtaũku. Na nĩ wega gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wa Ngai na ũthamaki wa Ngai, nĩgetha ndũkahane ta andũ angĩ ngũheanaga mbica ya rũcinĩ. Twaragwo nĩ mwarimũ magĩthoma marĩ arutwo nĩgetha mathomere ũrutani, nĩ mathire gũcerana gũkũ ũguo bũrũri wa Kajiado na gĩkari gĩa thukuru. Na nĩ mũramenya ngari itirarĩ nyingĩ, ona niĩ ngĩkora ngari itirarĩ nyingĩ ũguo mũraciona. By the way, twaiguaga ngari tũgateng'era barabara mũno tũkamĩone, itirarĩ nyinyi mũno. Koguo itionekanĩte mũno mũno. Na rĩrĩa mathire na kũu nĩ maheire ũkabi lift na magĩkĩingĩra kĩrori, na mathiathiĩte kĩrori gĩgĩkwama. Na rĩrĩa gĩakwamire makĩrwo moime matindĩke arutwo na ũkabi ũkĩrega kuma gũtindĩka, tondũ monire moima ta megũtigwo. Rĩu menyitĩrĩre gũkũ mbaru cia kĩrori na thĩinĩ, nĩona kĩrori na thĩinĩ magatindĩkaga aya marĩ nja maratindĩka, nĩguo maratindĩka me thĩinĩ. Rĩu nĩ ũrakĩona mbica ĩyo, maratindĩka kĩrori me thĩinĩ na makanoga ta arĩa marĩ nja no marĩ thĩinĩ. Rĩu nona Bwana asifiwe. Nĩ wega kũmenyaga nĩkĩ gĩkĩ gũkũ, nĩkĩ tũracaria tũgĩcaria nĩkĩ tũracaria haha, na nĩkĩ kĩa bata mũno. Atĩ ũthamaki wa Ngai nĩguo watũmire Jesu Kristo oke nĩgetha ũrehe. Nĩ ngugaga tũtingĩaria maũndũ mothe ma ũthamaki wa Ngai, na nĩ tũrikaraga tũgĩcokagĩra, na nĩgetha tũtige gũtindĩka kĩrori twĩ thĩinĩ gĩkwamĩte, nĩ magũrũ makwamĩte, na ũratindĩka body. Na ona ũngĩtinda ũgĩtindĩka body wĩ thĩinĩ,
kirori gitingika atia tondu kwenda umejo tindike nigetha uteithie maguru mau. Koguo uthamaki wa Ngai ni kindu kia bata muno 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 muno, na nikio Kristo okire. Tukiuga uhoro wa uthamaki wa Ngai, uthamaki wa Ngai no utuike handu, no utuike, no ukorwo wi handu, tondu riria kungigia ngwataniro ya ma hatari itheru, hage ngwataniro ya ma hatari itheru, handu Kristo aranenehio na agatugirio na agatuika mwathani, hindi iyo ni kugiaga uthamaki wa Ngai no woneke handu hau. Tungitugiria Ngai witu giikaro giki nyumba ino tumutugirie hatari itheru, o mwe witu atugirie Ngai na akorwo ni Ngai tutugiritie, uthamaki wa Ngai ni ugutuingihira. Mungitugiria mwathani thiini wa mucii wanyu, mumutugirie, uthamaki wa Ngai ni ugutuingihira. Koguo ri no ukorwo handu, ningi no ukorwo wikithi wa ngoro ya mundu, tondu riria wamukira Kristo ngoro-ini yaku no wamutua mwathani hatari itheru, na atuika mwathani waku hatari itheru, uthamaki wa Ngai ni ukuonekagira. Ni ngwenda turere uthamaki wa Ngai thiini wa miturire yo yeri, thiini wa muturire wakwa na thiini wa muturire wa mucii wakwa, ona thiini wa kanitha uyu. Uthamaki wa Ngai turerwo ni wa bata muno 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 muno, na mwathani witu Jesu Kristo akiheana uhoro wa uthamaki ucio agire uhanaine na mundu wathire handu mugunda-ini, o uguo akirangaranga agikora handu hahithitwo thahabu, na riria amionirie akiamba agithika, athika tondu mugunda ndwari wake, agithie akigura mugunda ucio, kindi kiria giothe ari naguo nakio akigura mugunda ucio tondu ni wari na thahabu. Na uhoro ucio wa thahabu kuoneka mugunda wari wa bata, no wonekaga tondu Ayahudi maturite mari na haro, na rimwe ndi kana nimumenyaga riria muikaranitie na baba wanyu no nginya wikare wega, no nginya wikare wega, riria na muciari no nginya wikare wega, na waga wikara wega ni gwikara ugicamuragwo. Andu ani maikaraga na mwathani, ni maikaraga na Ngai, na nikio gwikaraga uguo. Ona ithuĩ riria tuikaranitie na mwathani ri, Ngai tuikare wega tondu no uricamuragwo. Waga wikara wega ni ugucamurwo, ni ugucamurwo. Macamuragwo na bururi wao waturaga haro, koguo ni mathamagio magacoka, magathamio magacoka. Na tariu kuria gwakwa ingirwo thame ri, riu ndingihota gukua utonga uria wothe wi kuu. Riu koguo ni ngutiga utonga mwingi muno na wioerwo ni andu. Hindi weki kuri kindu ngoya hithe mugunda nigetha ingigathamio kigi mugunda gitikoneke. Koguo ni maundu mahanaga, ona ni makuragwo magego magekira guku guo ma thahabu, nigetha akinya kuria bururi uria thamirio ri, ni marutaga igego riu makendia magakiona gia kuria na makanjia tu biashara twao. Uguo mwathani akiuga ati ni ta mundu wonire undu ucio ni wonekaga thiini wa bururi ucio wao. Na ni wa bata muno, ni bata muno uthamaki wa Ngai ati mundu arendia kiria giothe ari nakio akamukira uthamaki wa Ngai. Uthamaki wa Ngai ni wa bata muno, ona ni urabatarania wendie kiria giothe winakio, nigetha wendie kiria giothe winakio wigwatire uthamaki ucio. Hena uhoro muritu tondu mundu akikwira ndugatangike ni biashara yaku, tiga utinda ukihingura umuthi, ona ndugathie mugunda, ona ndugathie wira, amba ucarie uthamaki wa Ngai. Ugetikira uguo arakwira ni ugukorwo amenyete mundu uyu nu, who is this? Ndagitiga wira wakwa ndimuoye atia, ndagitiga guthie kurima njuye atia, ndagitiga guthie kuhaica matatu yakwa njuye atia, ndatirania umba njuye atia. No mwathani aratwira atiriri ati maundu nduriri ciothe citiukagira ni kindu kingi, ciukagira ni undu wa undu ucio. Na tiga mwathani witu Jesu Kristo ataratwira nyamu ciukagira no icigetha cione gia kuri ticiragia undu ungi, no mundu ni mumbe ati agie na uthamaki ucio wa Ngai. Na mwathani aratwira atiriri ati maundu ma mothe mari thiini wa uthamaki ucio. Utangigitikira kugeria ugerie we
Kuitĩrĩria ũthamaki wa Ngai, guitĩrĩria ũthamaki wa Ngai ngoro-inĩ yaku ũkore. Na guitĩrĩria ũthamaki wa Ngai rĩ, gũtungata kana nursing nĩ ũhoro mbere wa kũrĩmĩra. Na kĩndũ kĩmwe kĩrehaga thĩna mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ pride. Tondũ rĩrĩa twakũbatithia nĩ tũkũhoyagĩra na ũkagĩa na Roho Mũtheru thĩinĩ waku we. Na Roho Mũtheru waku nĩ Ngai arĩ thĩinĩ waku. Na tũrĩa ndĩramwĩra mũthenya ũngĩ, it's not a joke. Nĩ ũndũ ũhanaga na ũrĩ kuo. Kĩrĩa kĩgiragia Roho wa Ngai oneke thĩinĩ waku nĩ tondũ nĩ aigĩrĩirwo mahuti, akĩigĩrĩrwo kĩ. Na rĩu Mwathani aratwĩra nĩgetha ũthamaki wake ũthereme thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ, ũhane ndawa ĩrĩa twĩkagĩra ya kwĩmbia mandathi rĩ. Tondũ nĩ ũgũkora koima kanini gekĩrwo ndawa ĩyo kaikio maĩ-inĩ maguta-inĩ gakaimba rĩ. Kĩrĩa kĩgiragia ũthamaki wa Ngai ũthereme gwaku mũciĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩa marakaragia Roho wa Ngai. Na nĩho tũthaithagwo nĩ maandĩko ma Ngai atĩ mũtikanaiguithie Roho wa Ngai ũũru thĩinĩ wa Efeso. Mũtikanaiguithie Roho wa Ngai ũũru ũrĩa mwaheirwo mũikaranagia nake. Koguo rĩ, nĩ wega kũmenya atĩ twĩna bata tũgĩe na ũthamaki ũcio wa Ngai. Na twagĩa na ũthamaki wa Ngai tũrĩmĩre atĩ maũndũ macio mangĩ mothe nĩ megũka. Na Mwathani arera andũ atĩrĩrĩ haha atĩ ũyũ ndũtonyagwo nĩ arĩa manjĩtaga Mwathani Mwathani tu. Aca, no nĩ arĩa mekaga maũndũ marĩa njugaga. Ũthamaki wa Ngai warirũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, nĩkĩ gĩkuoneka? Nĩ wendo, nĩ gũkiranĩrĩria. Na mwana wa ithe witũ nĩ agweta, Honorable Salome nĩ agweta ũhoro wa wendo. Bwana Yesu asifiwe. Halloo. Na twĩra twende andũ arĩa mena mawathe, githĩ tiguo? Halloo. Twende andũ arĩa mena kĩ? Nĩ ngwĩyũragia nĩ tũmathũire. Nĩ ngwĩyũragia nĩ mũtungatĩri no nginya eyũrie ciũria. Do you hate them? I don't know. I don't. But let me assure you, ũcio nĩ ũhoro wa ma, na nĩ atwĩra nĩ mahithagwo. Na mahithagwo nĩkĩ? Tondũ inyuĩ mwamuona nĩ mũkũmũthekerera na mũthekerere aciari acio. Na nĩ ũũru gũthekerera mũndũ nĩ ũndũ woguo is bad. Gũtũma mũndũ aconoke nĩ mwana ahetwo, gũtũma mũndũ nĩ ũũru. Koguo rĩ, hapana chekelea wao, si ni kweli? Mũtikae kũmathekerera, na ũcio ti Roho wa Ngai thĩinĩ waku wa gũthekerera. Is not the Spirit of God. Kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ũrona ĩno nĩ ndaka, na Roho wa Ngai no age gũikara mwĩrĩ ũyũ wĩna ciĩga ciothe thĩinĩ waguo, wĩna mwĩtĩo, no harĩa hothe hahatwo nĩ aikaraga na njĩra nguhĩ. Twĩragwo atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ ndũkũgĩa na challenge ya mwĩrĩ, tondũ rĩu ndagĩka ĩno ndĩna guoko no tũcemanie rũciũ itarĩ, ndagĩka ĩno ndĩ kũgũrũ no tũcemanie itarĩ. Koguo rĩ, it's a question of walking humbly with our God, appreciating the God in everybody. Na mũndũ wothe wĩ muoyo nĩ house, nĩ dwelling place ya Roho wa Ngai. Na maũndũ macio marĩa witũ aratwĩra nĩ maũndũ twanagĩkorwo namo na tũgakĩaria na tũgakĩhigio hanini tũgathoma atĩ ndagĩka ĩno nĩ ũrona mũndũ ena ciĩga no agĩe na accident, the next time you don't have ũgakorwo ũguo. Na nĩ tũrakora andũ rĩu ũgakora mũndũ ona ti accident yagĩa, nĩ agĩa na cukari wa mũtindĩka, arengwo ciĩga. Ũguo ti ũhoro wa gũthekanĩrĩra, nĩ ũhoro wa gũkuana.
na Ūthamaki wa Ngai nĩ ũthũire pride, na pride nĩ ĩthũkagia roho wa Ngai thĩinĩ waku, na ũthamaki wa Ngai ũkahĩnja. Kĩgerie Mwathani nĩgetha wone ũguĩranagĩra kana nĩguo atĩ wacaria ũthamaki wa Ngai mangĩ mothe nĩ megũka. Nĩkĩ kĩroka? Nĩ nguo, nĩ irio cia kũrĩa, nĩ maũndũ marĩa mothe tũhang'aga namo, atĩ macio mothe marĩ ũthamaki-inĩ ũyũ. Na nĩguo watũmire Mwathani witũ Jesũ Kristo oime igũrũ. So it's not a joke. It's a real kingdom. Nĩ ũthamaki wa ma. Ũthamaki wa Ngai nĩ kwamũkĩrwo wamũkagĩrwo. Na warĩkia kwamũkĩra ũkaonaci. Tukiaria ũhoro wa mũtũrĩre waku, tukiaria ũhoro wa nurturing the spirit of God, the kingdom of God in your life, he part ĩngĩ tũranagia atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wakwa rĩ nĩ ũrĩkũ? Wahota gwĩciria nĩ gĩtaũ, no gĩtaũ nĩ atambĩte mũno. Gĩtaũ nĩ atambĩte mũno. My life includes even you. Koguo ngĩnacha ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, I have to nurture the spirit of God in you. Na nĩgetha thĩinĩ wakwa ũthamaki wa Ngai ũthereme nĩ ũndũ wakwa, ũhane kabegũkũ karekĩrwo. O nawe mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, ũhoro wa Ngai nĩ wa magegania mũno, tondũ ũthamaki ũcio ndũthiagwo wĩ wiki. Na ndanahunjĩria andũ ngamera atĩ wakinya igũrũ rĩ, ni ukorio wa ndigako. Utaulizwa mwacha mchungaji wapi? Watiga mutheko. Ni mugima. Hello. Bwana asifiwe. Ni mugi. Ũthamaki wa Ngai ni ukorio mwana waku wa mutigako. Koguo ri, like I have said, we might continue with this theme a little bit. Na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkaratua nĩ atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ wakĩgĩa thĩinĩ wakwa. Enaguo tondũ mũthuri wakwa nĩ part ya mũtũrĩre wakwa rĩ, how about him? Mwana wakwa nĩ part ya mũtũrĩre wakwa rĩ, how about her? Arata akwa tondũ nĩ part ya mũtũrĩre wakwa rĩ, how about them? Tondũ ũthamaki wa Ngai wĩna everything that you need. Andũ acio angĩ maingĩre nĩgetha tũkenere. Ciugo cia ndĩkagwo thĩinĩ wa metha wa nyũmba citũ cia metha ciugaga Christ is the head of this house. Nĩ wega amwanyu no marĩ, no ndikanĩitũraga no itũraga gĩtũraga gĩkĩbaũ kana nĩma mwathani nĩ mwathani thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Hau tũtikũrania ũmũthĩ, nĩ tũkorania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩkorwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai na kĩrĩa gĩtakorwo kũndũ kũrĩkũ, nĩgetha Kristo aiganĩre ngoro-inĩ yaku, aiganĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na wacaria ũthamaki wa Ngai ũmenye atĩ nĩ wegwatĩra maũndũ macio mangĩ mothe. Na nĩkĩo thĩinĩ wa thimu ĩno twĩnayo, consider your ways, tũgĩe na wĩtĩkio informed, tumenye kana ũthamaki wa Ngai nĩ wa gũkũ thĩ kana nĩ mwathani acoka. Maandĩko maratwĩra atĩa? We investigate together nĩgetha tũhĩganie, atwathiĩ ũguo tũrathiĩ. Mwathani athana thĩinĩ wakwa, athana thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, athana thĩinĩ wa family yakwa, na eka ũguo rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, tũkorwo tũrĩ ciana cia ũthamaki. Ngai toro mũrathima. Thiĩ mũkĩũragia atĩrĩrĩ, kĩbaũ gĩkĩ kĩroiga atĩa? Na mwenda gũcenjia mũthiĩ mũcenjie kĩanyu mwandĩke atĩrĩrĩ, we strive to make Christ the end of this home. Mwandĩke ũguo. Bwana Yesu asifiwe. We strive, tondũ experience nĩ ratwĩra atĩ hĩndĩ ciothe mwathani akoragwo agĩathana, kana nĩ hĩndĩ ciothe akoragwo agĩathana. Why nĩ arathanaga? Bwana alikuwa na tawala jana usiku. Ciugo iria mũraranageria kweri rĩu rĩ, nĩ mũraririkanaga ĩho? Bwana asifiwe. Hello. Ũngĩcera kwa mũndũ arume mũtumia wĩho, anga nĩwe araruma kana tu araruma?
Tatigo. Ũngĩcara kwa mũndũ akome mwana wĩ hau na hũre mwana wĩ hau. Rĩu mũndũ ũcio anga rĩu nĩona ta kũhe gĩtĩo. Nditĩrĩ kuona. Ona ngĩona mũndũ rĩu nĩanjia kũrumana. Na nĩ hoka Eroda hau na ndaratiga kũrumana. Rĩu no amenya nĩ Eroda ũrarumwo kana tiguo. Mũtungatĩri angĩũka na ndũratiga kũrumana rĩ. Ithe ti nĩ ũraruma. Bwana asifiwe. Tũrarĩ handũ hangĩ tũragia na Eroda ũmwe haha. Na aranjĩra ũrĩa andũ maraigua guoya, ndĩramwĩra ĩ nĩ wega andũ kũiguaga guoya, especially when you are sinning. Nĩ wega kũigua guoya na gũconoka ũkĩhia. Bwana Yesu asifiwe. Na ũngĩtuĩka atĩ we ndũconokaga ũkĩhia, ona heo nĩ ũkũrumana. Hello. Bwana asifiwe. Hello. Ndũ aranjĩrire niĩ mũtungatĩri nĩ ũndũ ũrĩa kuuga ti mwega na nĩ ngũkũhoya rũtha ũnjĩtĩkĩrie kuuga ũndũ ũcio. Ndamwĩra ĩ ndũkuga. Akorwo ti mwega ndũgwĩka atĩa? Ndarĩ mathiko-inĩ. Mũtungatĩri nĩ nguga ũndũ na ti mwega na ũnjĩtĩkĩrie njuge mwĩra ĩ ndũkuga. Ndarĩ na kameme gakwa. Rĩu rĩ nĩ ingĩakĩmwĩtĩkĩririe ũndũ ũtarĩ mwega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega kũgĩaga na thoni na kũgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtigĩra mũndũ akĩaria akĩrumana na itĩo. No ũngĩkorwo wakanĩte atĩa rĩ, wone nĩ hakinya mũthuri wa kanitha kana mũtungatĩri rĩ, gatarĩ mũraika wareherwo ndũtige kwaria ndeto icio rĩu, ndũtige kwaria ndeto icio kwendaga gwĩka atĩa. Ona mũndũ nĩ eragwo tondũ Eroda wakwa nĩoka ndikwaria rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na utaokoka. Mwathani atũrathime tũrĩmĩre ũthamaki wake thĩinĩ wa ngoro citũ. I'm not promising, but next time we shall continue. No ndĩra promise tondũ mwathani angĩhe message ĩngĩ na njĩre nĩyo rĩ, rĩu ndingĩmũ-overrule githĩ tiguo. Ona I need the subject, but now we shall move the other step now ya ũthamaki wa Ngai ũrĩmagĩrwo atĩa, nĩgetha tũkĩrĩmĩra thimu ĩrĩa tũtige gũkorwo tũrĩ andũ maratindĩka kĩrori mena thĩinĩ. Watoka ũtindĩkĩte kĩrori mũno, twĩragwo ũtindĩkĩka kĩrori no wĩ thĩ. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, we say, God bless you. Amen. Nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na Holy Communion, na nĩ ngũmũria mwĩtĩkĩre tũrũgame tu twĩne kĩbungo kĩrĩmwe kĩa rwĩmbo rauga Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno ngĩcũrania ũrĩa ũtariĩ. Ngai tũrũgame tuge ũguo. Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ. Mwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Hali tumesimama tukiri imani, ndĩtigĩtie Ngai mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ. Tũikare thĩ, mũndũ oe ndagĩka ĩmwe acũthĩrĩrie ngoro yake na maitho marĩa mwathani witũ muonaga namo, nĩgetha ũndũ ũrĩa ũbataire kwĩrirwo wĩrire
coke ũhoe Ngai witũ akuohere. Mehia marĩa mangĩũkwĩrira nĩ mehia ma kwaga kuohanĩra. Mehia ma kwaga kuohanĩra. Ũhoro wa kwaga kuohanĩra. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na degree na grade ya mehia, na tũkoiga macio niĩ ndingĩmuohera, mau ndingĩmuohera niĩ. Tarorwo nawe, aya ona ndingĩmuohera. Mwathani ndarĩ mehia tohagĩra, na arenda tuohanĩre. He desires that we forgive each other. Tathikĩrĩriai inyuĩ mwĩrirĩte kũna, mũige ciugo cia gũtwĩkĩra hinya iria ciarirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa oigire atĩrĩ, mũriũ mwarĩ nĩ woherwo mehia maku. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota, tondũ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Rekei tũhoe. Tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani wĩirwo nĩ tha tũkĩũkaga ũthingu witũ, no makĩria tũkĩũka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwendwa na tũnyue thakame yake mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma tũrĩ thĩinĩ wake mĩna mĩndĩ, nake atũre o ta ũguo thĩinĩ witũ. Na tũhingie mahoya maitũ na ciugo cia ihoya rĩa Mwathani tukiuga atĩrĩrĩ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke. Arata akwa, nĩ twarĩkia kumbũra Ngai mehia maitũ na tũgwa ciugo ciake cia gũtũiguĩra tha na cia gũtuohera. Ithuĩ witũ nĩ atwĩtĩkĩrĩte tondũ twĩ thĩinĩ wa mũrũ ũrĩa endete mũno. Tondũ ũcio kuhĩrĩria imwe na ngoro ciũrĩtwo nĩ wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno, nĩguo mũgocithie Ngai na mũhorerio ngoro-inĩ cianyu. Na rĩu wendo wakwa, iguai ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo Paulo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamenyithirio Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩ ũyũ, atĩ Mwathani witũ Jesu Kristo ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, kagayũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe Mwathani witũ Jesu Kristo akĩoya gĩkombe marĩkia kũrĩa akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagayũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo othe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyua gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbu ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ akristo a PCEA Membley tumbũrĩte na tũkoherwo mehia maitũ, nĩguo ũhoro wa thakramenti wĩkwo wega o ta ũguo Jesu Kristo onanĩrĩirie. Rekei twĩke o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ekire, na ta ũrĩa Mwathani oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo. Niĩ na niĩ nĩ nguoya indo ici, mũgate ona ndibei, na ta ũrĩa Mwathani ahoire agĩcirathima. Rekei na ithuĩ turie ndu tũhoe na tũcokerie Ngai witũ mũhera. Come by here, O Lord, come by here. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh Lord, come by here.
ithe witũ wathana wa wendo nĩ ngoro citũ tũraria na igũrũ kũu ũrĩ we ũtũiguagĩra tha na ũgatwenda tũgĩkũhoya ũtũtũmĩre roho waku mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera we Ngai wa tene na tene nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe amu we nĩ ũtwĩre kuo kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria we wiki no wombire igũrũ na thĩ ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo mĩũngũrũ yothe igũrũ ĩtwĩre kũgocagia hingo ciothe kĩanagĩrĩra gĩkũinagĩra kiugaga atĩrĩ ũtherarĩ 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 Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita igũrũ na thĩ kwĩrĩ riri waku ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno hosana igũrũ o igũrũ kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani hosana igũrũ o igũrũ ona ithuĩ thĩ witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha ma nĩgetha tũkũgocio na ithuĩ na ngoro thĩ nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona ningĩ nĩ ũndũ wa irio ciaku njega iria ũtwĩrire twĩtũragĩra ũtekũnoga Mwathani mbere ya iheo rĩngĩ ciothe twakũgoca nĩ ũndũ wa mũruguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makorwo rũũri-inĩ nĩwe twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ na tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona guo kũrĩa atũkuĩrĩire tondũ wa kũriũka gwake na ũhotani ũrĩa ahotire gĩkuũ naguo na kwa ngoma twakũgatha nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa roho mũtheru ithe witũ igũrũ ona kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrirwo kĩa ũrĩa Mwathani agacoka rĩngĩ ena riri tondũ wa maũndũ macio ithe witũ na tondũ wa ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo wathanire nĩkĩo tũkwenda kuonania kĩririkania gĩake rĩu o we ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno twĩtũkũrũkĩrwo waku mũtheru nacio iheo icio tũhete cio tũigĩte mbere yaku tũrathimĩre cio na ũtwamũrĩre nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ nakĩo gĩkombe gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo nĩguo tũkĩhingio indo ici irĩ tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa thakame yake tũkũnyua mũrĩre na mũnyuĩrĩra wa wĩtĩkio nĩguo tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ nake atũũre o ta ũguo thĩinĩ witũ nake ũcio Jesũ rĩ arotũũra agocagwo hamwe nawe na roho mũtheru rĩu ningĩ tene ona tene tuge twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũri witũ twakũgatha Amen. Hallelujah. Twakuhoya tũrathimere. Arata akwa rĩu tũgĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ekire na gĩtũtha tũgeka o tũkĩmũririkanaga nĩ tondũ ũtukũ ũrĩa akinyanĩrwo nĩ oire mũgate na rĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra akiuga kei mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagayio nĩgetha mũndirikanage tuge amen. Tũkwaragia ũhoro wa ũthamaki wa Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rekei tũthiĩ tũkiugaga tawara maisha yangu Bwana Tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana, tawala bienendo yangu Bwana, tawala, oh, tawala
arata akwa athuri a kanitha endo akwa nyenda muno uyu niguo mwiri wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ witũ. Rekei twamũkĩre na ngatho o tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho hamwe. Amen. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ ngĩaitĩirwo maganu wataniĩ mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩgũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu. Ningĩ no taguo mwathani witũ Jesu Kristo oire gĩkombe marĩkia kũrĩa kiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagayu hĩndĩ ciothe na mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage tuge. Amen. Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, tondũ nowe mwega, Jesu nĩwe thayũ wakwa, Jesu nĩwe thayũ wakwa, Jesu nĩwe thayũ wakwa, tondũ nowe mwega, Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, tondũ nowe mwega. arata akwa thĩinĩ wa mwathani, ĩno nĩ thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ witũ. Rekei tũmĩamũkĩre na wĩtĩkio o tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho together. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ
arata akwa kuhiririai mwina ngoro ciirwo ni witikio niguo mwamukire thakramenti ino muhorerio ngoro-ini cianyu na mugocithie Ngai tondu ti theru uyu niguo mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo uria uneanitwo ni undu waku tuge amen. Dagwita jete kavava Dagwita jete kavava Dagwita jete kavava Todo nowe mwega. The blood of our Lord Jesus Christ which was shed for you, take it in faith and thanksgiving to God. We say, Amen. Dagwita jete kavava Dagwita jete kavava Dagwita jete kavava Todo nowe mwega Jesu regekeno gyakwa Jesu regekeno gyakwa Jesu regekeno gyakwa Todo nowe mwega. Bwana asifiwe. Ni kuriria non-alcoholic yothe ni maciaro ma muthabibu imwe ni non-alcoholic na no ihaga gatagati koguo iria gukenia ukihaha karibuni mwamukire mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo mugocithie Ngai na muhorerio ngoro-ini cianyu. Participants, please welcome. Akame ya Jesu Akame ya Jesu Akame ya Jesu Nidera ya meya Akame ya Jesu Akame Twashukuru kwa damu ya Twashukuru kwa damu ya Twashukuru kwa damu ya Yesu usafisha kabisa damu ya Yesu
usafisha kabisa. Oh, asante kwa damu ya asante, asante kwa damu ya asante, asante kwa damu ya Yesu usafisha kabisa. Asante kwa damu ya asante, asante kwa damu ya asante, asante kwa damu ya Yesu usafisha kabisa. Twashukuru kwa damu ya twashukuru kwa damu ya twashukuru kwa damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Orea mwene inyuĩti inyuene nĩ ũndũ nĩ kũgorwo mwagũrirwo mũkĩruta thogora mũnene wa thakame ya mwana wa Ngai. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ-inĩ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Kĩĩ tũikare thĩ tũhoe. Thank you Baba mwega na mũigua tha ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa thĩinĩ wa metha yaku, ona nĩ watũma ngwatanĩro itũ mũndũ na mũndũ yagĩre gũkĩrora kũiganĩte Mwathani, na makĩria ngwatanĩro itũ nawe. Tũteithie kuohera kũna kũna Ngai witũ igũrũ acio tũkuohoraga ngoro-inĩ citũ Mwathani, nĩgetha tũhote kũgĩa na gĩkeno kĩrĩa wendaga tũgĩe nakĩo Ngai witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Tondũ ti itherũ kuoherwo mehia nĩ gũkĩra kwega gũkĩra thahabu. Tũrana ithuĩ ciana ciaku Ngai witũ wa igũrũ tũgũtungatĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Andũ arĩa matanahota kũrĩa gĩathi Mwathani tondũ matithondekete maũndũ mao na kanitha, mateithie gwĩka ũguo Mwathani. Arĩa marwarĩte kũndũ na kũndũ maiguire tha Ngai witũ wa igũrũ ona makinyuga na irathimo ciaku, ĩtĩkĩre kũmahonia macoke thĩinĩ wa ngwatanĩro ya fellowship ya kanitha ya family ciao, ona ya mawĩra mao Mwathani. Ona arĩa marwarĩtie andũ ao Mwathani maiguire tha Ngai mwega na mũigua tha. Ona arĩa mena ciana challenge Ngai witũ wa igũrũ Mwathani mahe grace yaku, ona wendo wa kwamũkĩra ciana icio na wendo ũrĩa ugĩte andũ mendwo naguo Mwathani, nĩgetha thĩinĩ wa ciĩko ciao ciothe rĩtwa rĩaku rĩgocwo Ngai mwega na mũigua tha. Tuohere Mwathani mwega kũrĩa hihi twanaga kũmayũkia, ona kũrĩa hihi twanathekerera Ngai mwega na mũigua tha, tũiguĩre tha na wĩtĩkĩre gũtuohera nĩ ũndũ tũrahũgũrĩtwo nĩ Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I want to take this opportunity to wish you a very, very good week and a wonderful one. As we meet on Sunday to celebrate the Chasku Sunday, na maũndũ marĩa mega Ngai amarathime na masupport in always you can. Remember, hau nĩho tũigĩte mbegũ citũ na
Tatuga muthenya ungi twana ni tukwenda kumenyererwo tukurugama tuge tumshukuruni Bwana kana tumuinire Mwathani tondu we mutugi twarikia kuga uguo, then I give you a blessing. Ni tuinire Mwathani amu newe mu todo utugi wake Mwathani tuli beneficiaries au tugi ucio waku wa tene tene. Ngai mwega, thank you nĩ wa service ici twarikia cierĩ nĩ twarĩa kũrĩra ũgoco twana ithuĩ ciana ciaku Mwathani mwega, makĩria nĩ tondũ nĩ ngũneana ciana ici kiumaga na Mwathani ũmarore na ũmagitĩre na mamenyerere, mahe njĩra njega ũmehererie mũndũ othe ũngĩmeciria kana mabangĩre ũndũ ũtarĩ mwega, mĩtino ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre o mũndũ akinye gĩikaro kĩrĩa ngoro yake ĩrirĩirie na ũgima wa ngoro wa mĩoyo na wa meciria Mwathani. Arĩa megũtigĩte ndwari marocemania na ũhonania waku Mwathani, arĩa megũtigĩte wagi wa kĩndũ marocemania na ũtonga waku Baba mwega. Ngai witũ wa igũrũ, arĩa mahoererekeirio marahũre, ona arĩa mekwagĩte thayũ makiuma mĩciĩ yao ngoro-inĩ ciao kana matige ũtarĩ thayũ Mwathani, reke mainũke marĩ na thayũ waku na gĩkeno gĩaku Ngai. Tũrakena nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo Mwathani mwega, na nĩ ũgũtũrĩithia na ũgatuonera Sunday twĩ na ũgima ũcio tũrahoya, na mĩbango ĩrĩa tũbangĩte ya kiumia gĩkĩ Mwathani mwega rĩ, tũtongorie kũgocithie na tũhe kĩrathimo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu thiĩ na thayũ, tondũ ti itherũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũcio wacokire mũrĩithi ũrĩa mũnene na mwega wa mbũri, owe Mwathani witũ Jesu Kristo akĩmũruta kũrĩa rĩa kuo nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira rĩ, Ngai ũcio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna kũna ũndũ-inĩ wothe mwega, nake arekaga maũndũ maronaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Thank you. Kudogoria Mwathani na niene gũkena mũno harĩa hothe rĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongaragia. Lord.